Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, muoroto mũnene arĩ kũrehe thayũ mbere na thutha wa mambura ma Mashujaa marĩa magatabanirio kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru mwena wa Mwea. Gũkoretwo na ndũmĩrĩri atĩ kũrĩ na atongoria arĩa makoretwo magĩthugunda gũthararia mambura ma Mashujaa na njĩra ya kũrehe nyanake ciugĩrĩrie, no rĩu kũringana na mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico, mĩbango ĩno ĩkoretwo ĩgĩbangwo nĩ ateti kuma kaunti-inĩ ingĩ. Kila siku napata intelligence report, iko watu wanapanga kuja kuharibu hii Kirinyaga kutoka Nyeri, wanapangwa. Iko watu wanapangwa walete furugu hapa kutoka Murang'a, wanapangwa na mnajua wale watu wanawapanga. Iko watu wanawapanga kutoka Embu. Na tunasema Kirinyaga hatutakubali foreigners kutoka kaunti zingine wakuje kutuharibia kaunti yetu. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia Wangũi wa Ngĩrĩshĩ akinyĩrĩria atĩ nĩ ũndũ matagetĩkĩra wĩkĩke, na ona thengia wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti no nginyagia thayũ wa Kirinyaga woigwo mbere. Arĩa mothe makuma nja arĩa mangĩkorwo mena mĩbango ĩyo mĩũru ya gũka gũthũkia Kirinyaga, kana arĩa mareciria no mere andũ ma Kirinyaga moke marũe na yet gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ kwarũa, mamenye their plans nĩ cia botomia, nĩ twaigwithia tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra Kirinyaga ĩtuĩke nĩyo ĩgũikara ĩna rĩtwa rĩũru rĩa gũtuĩka Kirinyaga nĩ tũrumanaga, Kirinyaga nĩ tũrũaga. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ wa kaunti ĩno kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, o rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyita itemi gĩthurano twerekeire na njĩra ya gũthura atongoria makinyanĩire. Andũ arĩa mena ibande na matĩyandĩkithĩtie 2017 kana arĩa kuma 2017 nĩ magĩte ibande njerũ meyandĩkithie mweke-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ IEBC. Mũgĩe na ibande na mũcoke mwĩyandĩkithie mũikie makura, tondũ kura yaku nĩyo mũgambo waku. You can only no ũnjĩrire kaũndũ njĩke mbunge angĩkorwo ũna kura, tondũ thĩinĩ wa kura yaku ũrarĩrĩria famĩlĩ yaku yonde, ciana ciaku na nginya aciari arĩa akũrũ arĩa matangĩhota kumĩra kana gũthiĩ kwĩyarĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.